Hata kule Amerikani lazima Trump aeleze watu wake anataka kufanya nini. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako, linda mioyo yetu. Tũgũkorwo tũgĩcoka thutha he mĩario ĩrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie ĩrĩa ĩgwathĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. No Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe, gwĩciria nĩ wa gĩtarũ gĩa Africa. Ya irathĩro. East Africa Regional Integration. Kamau wa Mũrango, ũrarĩ chairman wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate. Tabitha gĩaku gĩtihutĩtio, no reke twambĩrĩrie na arĩa marahutirio. Kũrathire atĩa, Wanjikũ, ũreherio gĩturwa kĩu? Na tondũ ndĩ mwandĩki wa mohoro wa mbunge rĩ, kwaria ma ndironete mahĩtia maku na ma atongoria aingĩ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa maratongoragia kamĩtĩ cia mbunge. Kũrathire atĩa? Thengiũ mũno wa werũ wa Nyambura, na ũnjĩtĩkĩrie nyambe ndume ngeithi kũrĩa Nyandarũa, makĩria mwena wa Kĩbĩbĩri, ngĩtũmaga ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi Mbadi kũrĩa kĩrĩma arakuithiri mamu wao, tũkamũhurũkia mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti ya Wamunyoro. Koguo andũ a mũkũrwe-inĩ, cai kwa ũingĩ kũrĩ andũ a Kĩbĩbĩri. Na njoke ngĩtũme ndũmĩrĩri ĩngĩ ya gĩkeno kũrĩ Bishop Gĩthĩnji kuma itũra rĩa Hakahiga, nake ũmũthĩ nĩ arĩkirie gũ celebrate 55 years ya kĩhiko, na nĩ ũndũ mwega mũno kũrĩ arĩa metagwo young couples makĩrorere makĩone ũrĩa kĩhiko hihi gĩgĩkiranagĩrĩragio, tondũ nĩ tũĩ aingĩ ona probation matirakĩrĩkia. Ngĩcoka harĩ ndereti ya ũmũthĩ, nĩ tũrahagũrirwo bũrũri ũyũ rĩu ũtuĩkĩte wa kũhagũranwo kuma rĩrĩa Gachagua ahagũrirwo, andũ mathiĩte o mahagũrĩtwo mahagũrĩtwo. Nĩ ma ndĩrarĩ mũikarĩri wa gĩtĩ kĩa Regional Integration Committee, kana maũndũ marĩa maragĩrĩragia maũndũ ma Afrika, gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, na ndikuga nĩ tũnyitĩte marũa na ndikuga he mũikarĩri ũngĩ wĩkĩrĩtwo, tũrerĩgĩrĩra mũthenya wa Aramithi, no Senate nĩ njũĩ nĩ makĩrĩkĩtie tabarĩra ĩyo. Na ndĩreciria hihi rĩrĩa twanaheana kura na tũgoka na kura nyingĩ ta andũ a kĩrĩma, nĩ ikinya rĩoyagwo nĩ president o wothe gũcokia guoko. Koguo andũ a Nyandarũa nĩ amacokeirie guoko, agĩkĩhe Wanjikũ wa Mũhĩa gĩtĩ kĩu nĩ ũndũ wa gwĩkena nĩ kura iria twamũikĩirie. Rĩu hihi nĩ arakĩonire tũtirĩ na competency o ta ũrĩa Gachagua akĩragwo na tũrakĩrĩkia kweherio. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda mũno kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gĩtĩ kĩu kĩahetwo andũ a Nyandarũa na itĩ cia mũrango andũ a kĩrĩma twahetwo tondũ twaheanĩte kura nyingĩ. Rĩu president oete itĩ ciake akarori Gĩthumo kana kũrĩa kũngĩ, no ndatũcokeirie kura citũ. Koguo ndereti-inĩ ĩno nĩ ngwĩrĩgĩrĩra hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩaria, ndangĩgĩikara ona kura citũ, nawe itĩ ciake na position ciake nĩ akĩoete rĩu. Koguo ũguo nĩguo gũgĩikaire gwa kahinda gaka. Kamau. Wa mbere nyambe njoe kabinda gaka gũkeithia aikari othe a Kirinyaga, ngĩambĩrĩria na timu Mũrango, tondũ kũrĩ arĩa makĩnyitagĩrĩra, kũrĩ arĩa marutaga mawĩra, kũrĩ arĩa ndũmaga rĩrĩa wĩra ũrendeka ũkorwo ũkĩrutĩka, na aikari arĩa mothe ma Kirinyaga manjikĩirie kura na wendo mũingĩ mũno. Ndĩ senator ũmwe ũtarucire kura polling station ona ĩmwe. Nĩ ti ũndũ wa kawaida, nĩ Ngai na aikari a Kirinyaga na Kenya ng'ima, ona ndĩmĩcokerie ngatho. Njoke njuge ni wa werũ ndĩkoragwo nĩkuo ngwamba gũcokia ngatho nĩ kamweke karĩa ndĩranengerirwo gũkorwo ndĩ chairman wa ũrĩmi thĩinĩ wa Senate. Na njuge ũhoro wa ma, nĩketha ũkorwo chairman thĩinĩ wa Senate kana National Assembly, ũcio nĩ president ugaga, onakorwo nĩ gũkoragwo kuona exercise ya andũ mwĩragwo atĩ nĩ mwathiĩ kũthurwo kamĩtĩ-inĩ, nĩ wakoragwo ugĩte. Koguo mũndũ ũrĩa akoragwo e chairman wa kamĩtĩ tikuo akoragwo elected, ndathuragwo nĩ members, akoragwo appointed from the president. Ni gĩtĩ gĩakwa kĩa ngirikaca ndamenyire ndĩrabeo kwarĩ Saturday ya 2023, twarĩkia gĩthurano ũguo 2022, na nĩ president mwenye wamborie thimũ na akĩnjĩra kwarĩ thaa 3:30, na akĩnjĩra nĩ ũkũnengerwo gĩtĩ kĩa agriculture na nĩ tũnjigĩtue maũndũ maku na nĩ njũĩ ũmũrĩmi. Koguo ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ibira rĩu ndĩrabeirwo gũkorwo ngĩserve. Rĩrĩa ndĩrarĩ kũu nĩ ndĩratigire ndarĩkania na sugar bill as a co-chair, kũrarĩ na maũndũ ma gũcenjia ka 43 nĩ ũndũ wa makandamia bill kĩndũ 14 irabĩtũkire, ona ĩyo ya cukari ĩrĩa yateithia andũ mana kũrĩa, no niũ ndarĩ kocha nĩketha tũmĩke atĩ no nguga atĩrĩrĩ wa werũ, nĩ nguoya nginya mathaa ma Kagombe tondũ ndarĩ arakinya. Nĩ akinya. Oh, nĩ akinya, okay. Njuge ni njũĩ tondũ kũrĩ arĩa magĩtigirwo na mwena wa president sycophant make njũna ndara make nĩ kũngĩra na kamweke ithuĩ twatunywo tuma kĩrĩma rĩ, na mwacio njũna ndara make mũrũmĩrĩri make ona nĩ mangĩrabeirwo itĩ icio. Ndũngĩnjĩra ta rĩu gĩtĩ kĩa mũndũ egwĩtwo Njũnyũtũ kĩranengerio mũndũ wetagwo Montet. Gĩakwa kĩrathire Bungoma, kĩa mũndũ egwĩtwo Karũngo kĩrathire kũndũ gwĩtagwo Migori. Ona korwo no trend wonjoria rĩ, na gũkĩrĩ na andũ maitũ mekue, ona Karen Nyamu arĩa mũne kũnyitĩrĩra mwena wa wonjoria kweri. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, that is business, nĩgetha ndĩkanyitwo ũru. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩragĩtũmire ithuĩ tũrutũrũrwo na itĩ iracenjanio kũngĩ, nĩkĩ kĩratũmire ũguo? Nĩ ũndũ bau batĩnathi ũrĩa bagĩrĩire, tondũ wa werũ na nĩ ũigĩtwo ngiuga tũtegagithio thamaki o iria igĩkabu-inĩ. Tocio arĩa marokire maroire itĩ citũ, ithuĩ gũtĩ bindi andũ mwena kĩrĩma onaga makĩoya itĩ cia andũ arĩa angĩ, no citũ ithiaga. Mbunge wa Gatundu ya Mũhuro Gabriel Kagombe nĩ akinya. Mheshimiwa, karibu sana, gĩtĩ gĩaku nĩ kĩu. Tũrarĩrĩria ũhoro wa mogarũrũku mbunge na tũtithiĩte haraya, no Tabitha, we nĩwe wĩ kĩharo, wĩ harĩa gatũrũ-inĩ ga ũtongoria wa Senate, ũguo ndigwĩciria mogarũrũku maya no matabanio ũtarĩ na ũmenyo wa nĩkĩ kĩramacũngĩrĩirie. Thank you, thank you Waweru. Ona nĩ njoe kamweke gaka ngeithie andũ a Naikuru othe a Naikuru, o ũguo seneta wa Kirinyaga uga. Ona nĩ ndacagũrirwo na kura iria nyingĩ thĩinĩ wa all the, I won in all the police stations, na nĩ njugaga nĩ wega hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kamweke kau maheire. Njoke njuge twĩna kĩeha thĩinĩ wa Naikuru, tondũ within a month and a half nĩ tũruzĩte andũ atatũ. Kono ndĩrauga pole sana andũ a Molo, security ya Molo. He mũndũ wĩrĩgĩte gũkua, president wa Molo wĩtagwo Richmond, Raymond, nĩ oragirwo just a few kilometer, less than a kilometer kuma Elbagon police station. Kuma hau he mwanake ũngĩ nake worire thĩinĩ wa iria-inĩ rĩa Naikuru, moko-inĩ ma KWS, na nginya ũmũthĩ ũyũ aciari no kũrĩa mararĩra migoti-inĩ magĩcaria justice. He mwana onake wa 7 months ũrakui ura, I mean, atwarirwo thibitarĩ nĩ ithe, agĩkua kwa bahati mbaya, na kĩimba gĩake nginya ũmũthĩ gĩtirĩ kĩroneka. Koguo Naikuru twĩna kĩeha. Poleni. No njĩre andũ aitũ a Naikuru, justice no tũra nĩ tũkũ fight. Niĩ nĩ thiĩte through Senate na nĩ ndwarĩte petitions, na nĩ mũrona nginya thĩinĩ wa page ya parliament ũhoro wa ũhoro wa I mean, thĩna wa security wa Naikuru nĩ mekĩrĩte hau. Koguo Poleni ithuĩ tũgũthiĩ sana. na mbere na kũfight. Ũmakinyĩrie Njoke njuge- pole citũ wacoka. Ĩĩ, pole pole, ĩĩ, thank you, thank you Waweru. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩma ndĩ deputy majority leader thĩinĩ wa Senate, na nĩ njũĩ wega atĩ politics nĩ ndĩracithoma, niĩ ndĩracithoma. Ona rĩu ndacemania na Kamau, Senator Kamau Mũrango, nĩ ndamwĩra niĩ nĩ hĩndĩ ndĩracithoma, na nĩ ndarĩkirie kũmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ kũrutagwo nĩ na nĩ numbers. Rĩu arĩa maragarũrire maronire twatwara Kĩrĩnyaga tũtirĩ kura tũkuona Kĩrĩnyaga, koguo nĩkĩo ũrona gĩtwarĩtwo Bungoma. Ona nĩ njũĩ Senator Mũrango nĩ aramenya ũguo nĩ numbers, politics is numbers. Senator, na ndakaiguire kau tene itarĩ ndoka ku. Nĩ kuga nĩ marĩkanĩtie na ithuĩ, tondũ ongorwo itura iratwarwo kũrĩa kwĩna numbers, nĩ kuga ithuĩ mathabu maitũ nĩ marĩkĩte. Intelligence ngwĩciria nĩ merĩte atĩ ithuĩ tũtirĩ nao. Simple. Rĩu hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩcarĩrĩria. Nĩ marĩkanĩtie No na korwo ithuĩ. niĩ politics ciakwa rĩ ti iria njega, nĩ cikĩendaga gũkĩhakakwo maguta ũgakĩhenania, no niĩ no ndikĩhenanagia, njaragia ũrĩa Na nĩkĩo ngwendete, Rĩu nĩkĩo njaragia ngwendete ũrĩa gũkũ ndũhenanagia. Kagombe, nĩ mũrĩkanĩtie? Na nĩkĩo tugaga atĩrĩ, tareke ndikie hau, nĩkĩo tugaga atĩ ndũkanarute banga wonie ũcio ũrenda kũringa, eterera kĩndĩ ĩyo gĩgakinya ũmũringe hĩndĩ ĩyo. Ithuĩ twarutire tene, tuka nĩ tũkũmũringa, toka nĩ tũkũmũringa, arekire atĩa? Rĩu nĩ athamĩte. Kagombe, karibu sana. Asante sana. Tũrorania atĩrĩrĩ, mogarũrũku maya maratabanirio mbunge-inĩ ya bũrũri na mbunge-inĩ ya Senate, ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ. Andũ aitũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marahutirio na njĩra nene na marate iturwa nyingĩ. Nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie? Na mũrango oria atĩrĩrĩ, iturwa ici irarega gũtunywo andũ aitũ, icokerio andũ aitũ arĩa mena wĩhokeku thirikari-inĩ nĩkĩ? Mũndũ wa Nyambura, nĩ ũru mũno kwĩhenia na mwĩnyamaria ndarĩ kwa nyũmũ na mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha, na ndũngĩthiĩ wone gĩtĩ ũgĩtue mĩnyĩrĩ tucoke twanjie kũnegena. Politics, ngwĩraga atĩrĩrĩ, politics nĩ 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 wa nĩ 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 wara wa kũgaya na gũtabania na kũhurunja kana kũnyagia ũtonga wa bũrũri. Na nĩ ngwĩraga hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ndakwĩrire hingo ciothe ũgĩthiĩ opposition, ũthiaga na opposition kwa bahati mbaya. Mũndũ wothe agĩũkĩra gũikia kura, andũ arĩa maikirie kura 2022, mũndũ wothe wokĩrire, nginya ũrĩa wĩkĩirie ng'ethe kana mũndũ ũgwĩtwo Mwaũre na andũ arĩa othe, nginya ũrĩa warĩ namba 4, mũndũ wothe aikagia agĩciragia handũ hau nĩho egũcinda. Aikagia ena itanya rĩa gũkorwo thirikari-inĩ. He advantages cia gũkorwo thirikari-inĩ na gũkorwo mũbomete thirikari ĩ strong. Icio nĩ tũkũrora. Nĩ hau nĩho tũroka i. Nĩho tũrĩ ha. Nĩ ndĩroka. Atĩrĩrĩ, kaĩ tũrũa rĩ? Nona hau ha, nona hau ha thirikari, hau ha thirikari. Wanjũria atĩrĩrĩ, wanjũria atĩrĩrĩ mũnene. And don't anticipate my debate. Wanjũria ũhoro wa iturwa. Ndĩragĩkũhe ũhoro wa iturwa. Iturwa igayanagwo nũ? Kaĩ 2022 twagayanire nĩkĩ? Good. Mũrango ahetwo gĩtĩ kĩa chairman nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa wĩingĩ na namba citũ. Rĩu rĩ, tondũ nĩ aumire rĩ, mũrango rĩ, na agĩkorwo ndũĩ siasa nĩ iria cironekana gũkũ, tondũ nĩ aumire thirikari-inĩ rĩ, na gĩtĩ kĩu kĩahetwo, ahetwo nĩ ũndũ wa gũkũrĩa thirikari-inĩ rĩ, gĩkiuma rĩ, na nĩkĩo tũgitagĩra indo ici, tondũ ũmenye ũngĩnengerwo karamu kau wĩnako wĩrwo ũgakinya haha ũnengererie andũ arĩa me harĩa, no kage kũnginyĩra. Na nĩkĩo wĩra karamu kau wĩkĩre ũnyitĩte atĩa? Na Gĩkũyũ kiugaga kĩndũ kĩoneku gĩtakĩagĩrĩrwo kĩ? Bas. Mũhũthia. Nyitĩrĩra, nyitĩrĩra rĩciria rĩu. Mĩario ĩrĩa ngwendaga twambĩrĩrie nayo ndereti ĩno ĩ, mũtabania witũ mwena ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Regina Mwaũra nĩ amĩona. Regina, tareke ĩtwathĩrĩrie ikereka rĩu rĩngĩ rĩa ndereti ĩno. Tukamchagua kufika pale, ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia jama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. If you no longer support government policy out there, you don't agree with it, surely won't I be stupid to expect that when I give you the opportunity to chair a certain committee and help legislate, that you will do the opposite? You'll try and find ways of making sure that that law doesn't see the light of the day. So we are just giving people an opportunity to live within the political realities and the choices that they've made. Wanjikũ, nĩ wathikĩrĩria atongoria acio erĩ. Nĩ attack ya rũrĩrĩ kana nĩ ũrĩa Cheruiyot aroiga, nĩ andũ maikare na matua mao moteti? Ndĩreciria o ũguo Mheshimiwa Kagombe na Tabitha mamĩkĩra nĩ very clear atĩ president nĩ arĩkanĩtie na ithuĩ. No kĩũria kĩrĩa kĩnene ithuĩ tũreherio itĩ-inĩ tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ, amenanĩte na ithuĩ no kura citũ arĩ onacio iria itũmĩte akorwo e president mũthenya wa ũmũthĩ, na ndatũcokeiri kura icio atĩ kĩoei kura cianyu, nĩ ndarĩkani na inyuĩ, agĩthiĩ agĩthurwo nĩ andũ a Gĩthumo. Koguo harĩa ona Wanjikũ na Mũrango na Methu na arĩa angĩ nĩ mabuata Gachagua, no na ndekwenda Wanjikũ atongorie gĩtĩrĩ. Kũrĩa Nyandarua twĩna Faith Gĩtau, twĩna Njũgũna wa Kĩaraho, twĩna Mũcĩra, twĩna Kwenya, tukĩrĩ na ambunge a constituency nginya Ndaragwa, mũheshimu Gachagua. Kaĩ atangĩkĩoya gĩtĩ kĩu gĩakwa ĩ, akĩnengere ũmwe wao, tondũ akorwo ithuĩ nĩ ithuĩ akĩona twathi mũgarũ na njĩra yake rĩ, gũkĩrĩ ona arĩa matakĩrĩ mũgarũ na no maramũrũmĩrĩra. Kaĩ hau ona arĩa me mwena wake onao matarona nĩ maratirikwo na marakĩaga gũkĩrũĩrĩra itĩ ciao, ta ũrĩa ithuĩ twakĩrũĩrĩire Gachagua. Gachagua twakũrutwo ithuĩ twaugire aca, kaba tũkĩgwe nake ona twĩna kura nini. Aya mona itĩ citũ nĩ irakĩoywo ũmũthĩ rĩ, o maraga kuga itĩ ici nĩ igĩcokio Mount Kenya, tondũ itĩ ici ciaheanirwo nĩ ũndũ wa numbers. No hihi o gwakuhĩ no wega gũkiuga atĩ ngĩkĩeherera gĩtĩ gĩa chair wa jumuiya nĩ twatiga twathondeka ũhoro wa passport. Nĩ ũkũmenya tũkĩingĩra thirikari-inĩ ĩno passport ciarĩ na thĩna mũno, na ta kamĩtĩ ĩrĩa ndongoragia nĩ twakorirwo tũkĩrũĩrĩra tũkiuga mbeca iria irutagwo cia passport itige gũcoka gũtwarwo treasury, igatigwo o immigration, nĩgetha immigration ĩkagũra macini ciayo ĩkebanga na mbia ciayo, tondũ ciaturanĩrwo rĩngĩ na rĩngĩ ĩragĩra ĩkerwo gũtirĩ. Na as we speak today nĩ njũĩ passport ũmũthĩ mũndũ wothe ũra apply nĩ arakĩona na wiki ĩmwe wiki igĩrĩ. Ũcio ũrarĩ ũtongoria wakwa harĩ kamĩtĩ ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Kagombe, rĩu harĩa ngwendaga ndakwĩra ũnyitĩrĩre rĩciria, tondũ ngwendaga rĩu tũke kwĩ rĩciria rĩu. Twarwo nĩ iturwa ici rĩ, hena ũhotekeku wa kũrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere? Waweru twĩ handũ horu, na twĩ handũ horu tondũ wa gwĩ, nĩ kĩboko gĩa gwĩcũtha. Na igo ciothe ũtongoria wa kamĩtĩ rĩ, wa mbere kamĩtĩ nĩ tũkiuge ndĩtongoragio nĩ chairman, atĩ we tuĩka nĩwe ũtuaga matua. Matua ma kamĩtĩ mekagwo nĩ Kũngĩkinya nĩ kwagĩa thĩna mekagwo na vote. Koguo na chairman wa kamĩtĩ ndakoragwo na uge mũnene thĩinĩ wa kamĩtĩ ũngĩkĩgiria ambunge arĩa angĩ mauge ũrĩa mekwenda gwĩka atĩa mawoni mao. Koguo ndigwĩciria tondũ kamĩtĩ icio ũrĩa ciconstitutĩtwo tũrĩ ta rĩu kamĩtĩ itũ ya public accounts tũtikoretwo na chairman kuma rĩrĩa John Mbadi atuĩkire eherire agĩtuĩka CS, tũtirĩ twagĩa chairman na biacara ya public accounts no ĩthiaga na mbere. Andũ matigakĩende kuhenia rũrĩrĩ atĩ gĩtĩ gĩa chairman wa kamĩtĩ gĩathi. Chairman wa kamĩtĩ nĩ mũkamĩtĩ ta andũ arĩa angĩ. Advantage yake nĩ atĩ rĩngĩ nĩ agĩkorwo na kamũcara kanenanene, koguo andũ arĩa maranegena ũgakĩmenya kĩrĩa kĩramanegenia, agagĩkorwo angorwo nĩ allowances ciake ti cia rũrĩrĩ, cia mũndũ kĩũmbe nĩ ikoragwo ci ngũrani na cia members. Kuma hau gũtua ũhoro wa tarĩu tũrarĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo budget policy statement. Chairman woni wake na uge wake no wa mũkamĩtĩ wa kawaida. So as long as twĩ kamĩtĩ-inĩ icio, niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ mũkamĩtĩ wa ngirigaca, ndamĩ ngoretwo ndĩ mũkamĩtĩ wa ngirigaca na public accounts, ndirĩ ndakorwo ndĩ chairman, na gũtirĩ handũ maũndũ ma agriculture marĩa mahinyĩrĩrĩka atĩ tondũ niĩ ti chairman na kana ti mũndũ ũrĩa ũngĩ chairman. So because we are able to push our agenda ona twĩ kũu thĩinĩ. Good. Kamau, yes, ndĩrastruggle rĩu kũiguithania ũrĩa ndĩraigua mheshimiwa Kagombe akiuga atĩ gũtirĩ ũhotekeku wa atĩ iturwa ici gũ translate into tabarĩra cia ũthii wa na mbere, yet he atongoria makĩria a gĩtarũ kĩa Rift Valley na mwena wa Luo Nyanza makoretwo makiuga atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ tondũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩkoretwo na gĩturwa gĩa chairman wa budget ihinda iraya. Mheshimiwa gwĩciria mheshimiwa Kagombe ndararia ũhoro wa ma. Na nyambe ndĩmwĩre ndaiguga nĩ ndaumire thirikari-inĩ, no ndĩrĩ ndakĩmenya mũrango ũrĩa ndakiumĩire, tikana ngakĩndarĩria makĩria ndaumĩire mũrango ũrĩkũ thirikari-inĩ. Nyambe njuge wakorwo iti ici itĩ bata rĩ, nĩ ndũ ĩratũma arĩa marĩ opposition maciĩtie. Kĩu nĩ kĩũria agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Arenda kuga negotiation ta rĩu ya itĩ iria iratunywo andũ ma Mount Kenya igatwarwo na kũrĩa kwarĩ na opposition, mareka ũguo tu no ketha mekenie. Wawerũ reke nyambe ngwĩre kĩrĩa mũthweri ugaga no njĩtĩkĩrie njugire atĩrĩrĩ, samaki wote hunuka lakini walimshuku kambare. Gũtirĩ thamaki ĩte mũrukĩ no ciacemania rĩ ciugire madi fish nĩ ĩranunga. Ũngĩthikĩria senator wa Naikuru ũrĩa wa Naikuru uga uga already andũ aya nĩmarĩkanĩtie nĩ ithuĩ, no amũrora rĩ no anyitĩrĩire, ndangĩtwĩra rĩu nĩkuo atĩ mũritu ta gũtũ kũrĩa gũthiaga na kĩongo thubu-inĩ, ĩnyitĩrĩire na gũtũ gũtirĩrĩka. Angĩkorwo nĩ marĩkanire nĩ ithuĩ rĩ, andũ meitũ andũ marĩkanithie nĩ ithuĩ rĩ, macumbĩrĩire ndũĩ nĩketha mathikuo nĩ ng'aragu kana nĩ ndũĩ. Koguo wawerũ ndambe njuge ni ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca ĩyo ngoretwo nĩ niĩ ndaretire coffee bill, na ndĩigua Kagombe aria ũhoro wa coffee bill, na akorwo mheshimiwa Kagombe ndũĩ coffee bill gũtirĩ kũndũ ĩrĩ yathi yacenjirio benji 17 nĩ ĩracokirio Senate gũkamĩtĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ we ũrĩ wacenjio. Koguo angĩkorwo nĩ ũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo na gũtirĩ ũndũ ũrĩa wacenjio rĩ, thiĩ ũrore coffee bill wone ũrĩa yekanirio. Ndĩrathire kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca nĩ mũtũngano tũikarĩte thĩ. Ũndũ wa gatatũ na ngĩrĩkĩrĩria, ũgĩkorwo ũmũ chairman wa kamĩtĩ kĩrĩa gĩatũmĩte ni ngorwo kuo nĩ ũndũ wega kĩrĩma kũrĩa tumĩte nĩ tũrĩmaga nĩketha ngerie gũshape agenda. Ũngĩririkana wa werũ twanengerirwo mbia cia kabwa tũgĩcoka tũkĩrwo tĩ ngombo itiarĩ grant sijui ni cherry fund, no mwena wa igwa rĩ ũguo tiguo kwathire yarĩ grant, nĩwona? Na nĩ tũrakoretwo tũkĩũria ciũria iria nyũmũ mũno, koguo ona tũkĩgeria kũbaka thirikari maguo tondũ nĩ tũramĩbaka nĩ ũndũ tũkuo gũtirĩ mũndũ nĩ njũĩ o mũndũ mũtumia wa ndarama agucagia mwena wake, no akorwo gũtirĩ na problem tũngĩronire ĩmwe kwa ĩmwe waruta mũrango ĩkĩra senator ũngĩ ona okorwo nĩ wa Naikuru nĩanyitĩte cikĩrĩ igĩrĩ tũna nominate nĩ ũiguire ngiuga Karen Nyamu tondũ nĩ mũndũ no nake no wa kĩrĩma ũmwe agakorwo atena gĩtĩ kĩmwe abetwo nĩ angĩanengerirwo, no kuga nĩ ciarutirwo igĩtwarwo Migori kiakina Seki igĩtwarwo sijui Kisii nĩ kuonania kũrĩ ũndũ chairman ikoragwo ĩkĩmini. Na ngwenda kuga ũũ, kũgĩkorwo kuona agenda nĩkuo ndĩrarĩkĩrĩria ndagĩka o ĩmwe, kũgĩkorwo kuona agenda mbiũ ĩrenda kũhĩtũkia thĩinĩ wa kamĩtĩ rĩ, nĩ wĩtanaga mũcemanio na wĩtanaga na njĩra ĩrĩkũ, na nũngĩkorwo ũkĩhota kũrombe to kũtunywo gĩtĩ kĩa ngirigaca nĩ kũthengio thĩinĩ wa ngirigaca ndũga participate nginya registration inĩ ya Tabatiga ndagĩka ĩmwe, njĩtĩkĩrie tu, ndagĩka ĩmwe, kaũndũ kau kagwetwo hau, senator ndagĩka ĩmwe, kaũndũ kau mũrango wagwetana nĩ kega rĩ, no wega mũrango ere andũ atĩrĩrĩ, e chairman wa kamĩtĩ ĩyo rĩ, nĩwe ũrahĩtũkirie macani maheagwo levy ya macani, e chairman wa kamĩtĩ ĩyo no wegere arĩmi ĩto no wega tũkĩaria ũhoro wa kahũa tũkĩaria ũhoro wa andũ a macani tondũ gũtirĩ wa nda na wa mũgongo, No wega mwĩre No, bill me- ĩrĩa nafasi kendikie ndoke. kendikie please. No wega auge bill ĩrĩa ĩrokire Senate, ĩrĩa ĩrokire National Assembly rĩ, ĩrokire yambatĩtie percent ya management services kuma 1.5 ĩrĩa twekĩrĩte 2020 makamĩkinyia 2.0. Ũcio nĩ mũrĩmi wa macani onake. No kũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrĩmi wa kahũa arahinyĩrĩirio araga kũheo cherry fund no kũraheanwo mbeca cia macani rĩ, ũcio ũhoro cia cukari rĩ, ũhoro wa mũndũ wa macani rĩ, nĩ watho ũrahĩtũkagio no ũrahĩtũkagio nĩ Wa- Waweru, Waweru, kamĩtĩ reke ĩyo njambe njokie. thikĩrĩria. Reke, gwĩciria- Tũrathiĩ gwĩciria- retreat kuma rũciũ. Kagombe, ona Thikĩrĩria, nĩũkũrekereria. tũrathiĩ retreat kuma rũciũ kũgarũrania maũndũ mau marekĩtwo nĩ mũrango ĩ hau ĩtia. Ah, ah, reke Kagombe ona nĩ ũkũreka twarie tondũ gĩkĩ ti kiugo ũtinde ũkĩania gũkũ. Thikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Waweru. Reke ngwĩre ũhoro wa Aca. Nake mĩrango. Amba withdraw ka withdraw ka tondũ Atĩrĩrĩ Waweru. Twambe Okay, tũ nĩ nda withdraw kau. withdraw, Ah, nĩ nda good. withdraw. Ehe. Atĩrĩrĩ Waweru, Ehe. twarie ũhoro wa ma. Mũndũ egwĩtwo Kagombe onako wathurirwo rita rĩa mbere thĩinĩ wa mbunge rĩ, ngwĩciria ndarathoma narua amenye kũ amendment ciĩkagwo thĩinĩ wa Senate thĩinĩ na kũ recommendation iria ciumaga gwa kamĩtĩ-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũgũta rĩ, ndoete nginya riboti, ambe riboti ĩrĩa yathondekirwo nĩ kamĩtĩ ya ngirigaca na amendment iria ciekĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Senate. Wathoma ũguo nĩ ekũmenya atĩrĩrĩ, kwarĩ na thĩna na amenye nĩkĩo riboti ĩyo menayo nĩkĩo tondũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo Nĩguo ndĩrauga makĩmĩruta. atĩrĩrĩ. Ona ngĩrĩkĩrĩria, Hau nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, Weru. Kagombe Waweru, hau nĩho ndĩrauga tiga atĩrĩrĩ. harĩ reke ona nĩkĩo ndakwĩra we ũtige ona ngĩwithdraw. Kagombe ũyũ ũrona rĩ, akĩaria wega mũno aba rĩ, thĩna wa macani wothe nĩwe nĩwe ũcapuraga maratathi mothe ma gũpak majani na mbei ĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo wonire ona MP no athire gwĩtia gĩtĩ kĩa director wa macani, nĩmo marathongire nginya marakanja tenda ya fertilizer makĩruta chairman nĩketha megure na mbia cia maciakĩre cia fertilizer. Koguo mũndũ egwĩtwo Kagombe rĩ, ndangĩũka aba kwaria ta mũraika, nĩ tũmũĩ na akorwo kwĩna thĩna ũretetwo nĩ akina Kagombe, kwanja bodi ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũbunjwo. Kagombe horera. Mũrango. Ai, Kagombe, Kagombe, ketĩkĩre inyuĩ inyuerĩ. Horera, horera Kagombe, Kagombe. Mũtigwĩtwo mũinyuerĩ Kagombe. rĩngĩ. Senator, Inyuĩ mũrĩtwo, Senator. nĩ marĩtwo marĩ Eh, erĩ. No, horera, Kagombe. percentage nĩguo ihana. Kagombe. Na chairman nĩ ũcio. Reke nyambe njuge. Arĩ ũndũ. Senator. Reke give me an opportunity. Senator, Yes. ngorera, reke Ndũkaruga mũndũ rĩu. reke twambe tũikie tũrũge ithaa twacoka tũkũrĩa mathaa ma senator no Kagombe tondũ nĩ werwo kaũndũ rĩ, no nginya ndĩkũhe right of reply githĩ tiguo? No tũkũrĩa mathaa ma senator. Senator, nĩwe tũracokereria nawe twarũga ithaa Ĩni na rĩa mbutia thaa nani 2. ngacokia. Ndũgathiĩ haraya tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Mwahutania Wona mũno. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Senator Tabitha, hatarĩ kũrĩa marĩgu, we nĩwe uma kĩharo, temania cira waku. Thank you. Kwanza ngwendaga kwĩra twandaigua Mheshimiwa Njiku na Senator Karungu I mean, ka Senator Kamau makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twauga atĩ thirikari nĩ ĩrĩkanĩtie na Gĩkũyũ. Tũtinauga ũguo atĩ thirikari nĩ ĩrĩkanĩtie na Gĩkũyũ. Ũrĩa twauga nĩ atĩrĩrĩ atĩ gĩtĩ kĩu nĩ political. Nona gĩtĩ gĩkĩ Kamau ararĩ nakĩo, Senator Kamau ararĩ nakĩo, is political. Kũu kĩneagwo mwena ũrĩa mũndũ ũcio ekuona nĩ ageka atĩa? Nĩ Senator, agateithĩka. ndũnauga Na Inooro ĩrĩ o haha. Ndinauga nĩ marĩkanĩtie. Na ndakũria maita ta merĩ. Aca ndinauga nĩ marĩkanĩtie, ũrĩa ndauga nĩ atĩrĩrĩ, no nyite wega. Gĩtĩ gĩkĩ mararĩ nakĩo nĩ political. Koguo ũyũ arona kũrĩa kĩngĩmũteithia mũno rĩ, hau kabere rĩ, nĩ mwena ũcio kĩraheanirwo. Ũguo gũkũ kĩroima rĩ, ndangĩteithĩka. Nĩ arona ndangĩteithĩka. Okay. Gwakinya hĩndĩ ĩyo kabe, hĩndĩ ĩyo kabere. Okay. Nĩ ũcokire waũria ka Senate, I mean, Mheshimiwa Kagombe atĩrĩrĩ atĩ kana development nĩ ikweherio, development citingĩeherio tondũ budget nĩ ĩthondekete kauga bara ĩgathiĩ Nyĩrĩ, ĩgathiĩ Mũrang'a, ĩgathiĩ nakũ. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu as members twagire gũcũthĩria tuone development icio nĩ irathiĩ kĩ ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ rĩu National Assembly nĩyo ĩreka oversight na ithuĩ no ithuĩ tũreka oversight, tũtige development icio nĩ cieka atĩa, nĩ ciathiĩ, na especially them kwanza nĩo rĩu a National Assembly nĩo mekaga ici cia executive. Ũngĩrora ithuĩ twĩkaga cia county government, koguo no nginya matigire bara ĩrĩa yandĩkĩtwo. Ta rĩu nĩ ndirikana ngĩthiĩ wabici ya ũrĩa ya wabici ya Chirchir ngĩceria kabara ndacaragia, anyonirie we nĩ kĩbuku arehagĩrwo gĩthondeketwo kĩ Othe ithuĩ wĩra witũ rĩ, senator no kuoya kĩbuku kĩrĩkũ already nĩ thondeke, ithondekeirwo kũ National Assembly. Koguo gĩko bara ya Kibibiri ndĩnathondekwo na ararĩ hau ĩgĩthondekwo rĩ, ararĩ kũ? Koguo His Excellency Dr. William Ruto arathondeka budget ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩthondeketwo nĩ aya. Then gĩtĩ kĩu ndauga nĩ politi bori gĩakwa kĩngĩoneka onakĩo gĩtigũteithia rũcinĩ ingĩkora ndi ndirĩ ona ũcio my boss ũraria harĩa rĩu ndamwona ũyũ mware harĩa deputy I mean majority leader Aaron Cheruiyot mũnene angĩona gĩtikamũteithia nĩ egũcigarũra with time. Koguo na ithuĩ tũti twĩ gũkũ rĩu, ithuĩ tũrute wĩra ũrĩa wĩ witũ, ũrĩa watũrehire gũkũ. Nĩkĩ ndarehirwo rĩu gũkũ? Nĩkĩ Naikuru County? Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njagĩrĩire kũruta. Gĩkĩ kĩngĩ ndaroka wabici ndakora ndĩ nakĩo rĩ, ngathiĩ ona mbere ĩ tondũ ũngĩkĩ resign nakĩo o ũguo. Ona Kamau atanakĩ resign, Senator Kamau ndana resign, Mweshi wa Njiko ndana resign, nĩ kũbutwo ũrabutirwo. Niĩ na rĩu ndĩroka gwakwa ndabutwo sawa, no kũrĩ arĩa matakabuta nginya 2027 metagwo andũ a Naikuru. Kagombe, nĩ njũĩ ndĩna thirĩ waku wa right of reply, no ndĩrenda ngaikia mwena ũcio ngoka ha mwena ũyũ, githĩ ndũna ka balance kau na gĩtĩo kĩnene? No marore mũno tondũ ona ta mangĩgarũra mangĩgarũra debate ĩno ĩtuĩke ya werĩ. Kagombe akĩrĩte Tũmarore. rĩ, akoragwo ahorerete mũno wamũhea. Ĩ, o ndagĩka ĩmwe. Wamũira ũkĩte ũnyitithania rĩciria rĩaku na kĩũria kĩa rĩrĩ nĩtuo na kĩu tũgũgĩcokia ithuothe. Nĩ tuonete rĩrĩa iturwa ingĩ irahutio cia ndũrĩrĩ ingĩ, andũ moimĩraga gũcigitĩra. Ta rĩu nĩtuonire mũnini wa borithi Masengeli rĩrĩa kwarĩ na itanya rĩa kũmũruta, andũ a rũrĩrĩ rwake na kũrĩa oimĩte maumũrũrũkire makĩgitĩra gĩturwa kĩu. Rĩrĩ speaker wa mbunge ya bũrũri kũrarĩ na Wetangula. itanya na ona ti itanya, mũhuhu wa atĩ no ahagũrwo, andũ ake maraumĩrire maroiga geriai mũhutie gĩkĩ. Nĩkĩĩ kĩragiria citũ tũreke cithiĩ o ũguo tũtegũci tũciĩroreire? Ngũthiĩ ona ũkuhĩ na njuge wa mbere, Kagombe nĩ augire atĩ rĩngĩ nĩ mĩcara ĩratũma chairman kana chairpersons makorwo magĩ complain. Njuge ti mũcara, itĩ nĩ important, na korwo ti important rĩ, ona thirikari yothe ya formwo ndĩngĩkoragwo na kũbargain gĩkĩ gĩkũneo Ndindi Nyoro, gĩkĩ gĩkũneanwo kũ, na korwo ti important ũguo ciraheanwo thaa ici Gĩthumo nĩguo ingĩaheanirwo mũthenya wa mbere. Koguo wa mbere, ta rĩu niĩ nĩ ngoragwo kamĩtĩ ĩtagwo liaison ĩrĩa ndarutirwo group WhatsApp ta wiki 2 thiru. Thirikari ĩno nĩ ĩkoragwo ĩtĩkĩtie mũno kũrutana group WhatsApp. Ona ũngĩririkana hau kabere Gachagua akĩrutwo Dorokasi, I think they are proud of kũruta andũ group WhatsApp. Rĩu committee ĩyo ya liaison nĩho budget policy statement yambaga ĩkarehwo harĩ machia othe. Koguo itĩ nĩ very important, na ndĩreciria ona korwo mũcara no ũkĩheanwo rĩ, kumia ũmũthĩ nginya rĩrĩa 2027 ĩgathira rĩ, akorwo ngũheagwo allowance ya 100,000 nĩ ta 3 mirioni, 3 mirioni korwo no ngũrĩhagwo rĩ, no ingĩagĩtwara kanitha kũrĩa kĩbĩbĩri. Koguo rĩu 3 mirioni igũgĩthi Migori. Koguo ino balance and check. Itĩ no important. Ngĩũka harĩ ũhoro ũcio wa mũndũ wa mũndũ ahutio Kenya rĩ, nĩ tũranĩte na tũkona andũ kana ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ciũkaga na hinya mũno kũrũa. Ta rĩu niĩ ndĩrathiĩte ngauga, president nĩ eheria vetting ya ibandĩ, na niĩ ndirona arĩ njĩra njega. Kaba anyihanyihie vetting hihi process no ĩtigare, tondũ andũ kana itoi no moke na moe ibandĩ kũ ndĩroereirwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia mwena wa Cumarĩ. Koguo ũngĩrora ona ta speaker rĩrĩa arahanĩte ta ngĩrwo no ehere, andũ othe nĩ marokĩte, no rĩrĩa Gachagua aratuĩkaga ainũke akagombe na andũ othe nĩ kũmumagaria kũmumagaria wa Munyoro ĩ makiugaga rĩu athi wa Munyoro. Express. Express. Rĩu rĩ, rĩu ningĩ wona mona tena hinya na andũ nĩ maracoka kũmũsupport na makona ta mehirie rĩ, ningĩ ona kũu wa Munyoro matirenda arie. Koguo rĩ, mũgĩkũyũ rĩ, nĩ erute na ekunye moni gĩtĩ ona kana gĩtirĩ na bata rĩ, nĩ agitĩre itĩ ciake, tondũ andũ mokĩrire tene magĩikĩria Ruto kura na hihi tũgĩthiathia na ndĩrona ta ũrandinia narua gũkĩra hihi aya angĩ. Hihi tũgĩthiathia tũgĩthiathia rĩ, niĩ nĩ ndĩrecirita ithuĩ tũkũbatara gũ consider impeachment motion ya president wa Kenya. Nĩ mũkũhota mwĩna Ona namba? angĩkorwo tũtirĩ na numbers rĩ, no tũ attempt, na tondũ o mũmbunge athurĩtwo 290 constituencies nĩ andũ, nĩ twagĩrĩire andũ mere ambunge ao mathiĩ metĩkani na motion ũcio wa kũ-impeach president. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũmũthĩ ararehe mawatho merũ ma boda boda, anga gwĩkoragwo na marura bara ĩgĩthimwo sentimita cigana ikĩrĩte this road, boda boda ndagakue andũ erĩ. O rĩrĩa augire thirikari ĩno nĩ ya boda boda, rĩu boda boda acio rĩ marorete kweherio, tondũ ĩyo nĩ employment ĩkweherio, tondũ kũu nĩ kũrehe corruption kwĩ borithi. Ũmũthĩ nginya jeshi iria iramũgitĩra nĩ arenda gũthi riko. Akontrol irio ciao. Koguo ndarora, by and large, ona agĩtũbutaga wĩra rĩ, ndĩreciria ona president ũyũ ndagĩrĩire gũkinyi 2027. Twagĩrĩire tũrehe motion na andũ aitũ 290 constituency magĩrĩire kwĩra mũmbunge wao mamũtũma akabute president wĩra. Makĩrirwo matikahagũre Gachagua na makĩmũinũkia. I mean, thaa ici akĩrĩ we wĩna control ya ambunge arĩa aingĩ, na mũbango ta ũcio no wone ũtheri wa mũthenya? Kũringana na ũrĩa gũikarĩte bũrũri ũyũ rĩ, rĩu Wanjikwe ground nĩwe wĩna hinya. Koguo angiuga ũmũthĩ Kagombe onake nĩ ekũ-impeachwo rĩ, na nĩkĩo ũrona president akĩrega gwĩkĩra IEBC rĩ, Kagombe ũyũ angĩthiĩ na impeach president, yani second motion wakwa. Kagombe. Maũndũ merĩ. Wa mbere ndaigua Wanjikũ wa Mũhĩa araria ũhoro wa mirioni 3 tarĩ ndururu. Aigua ũrĩa aranyagia raia atĩ ona angĩkĩrĩhwo mirioni 3 nĩ ekũmatwarĩra kanitha. Anyway, Ndiranyagia. Ndaigua maũndũ Ndiranyagia. marĩa ndaigua maũndũ marĩa Nĩ wega tũgĩe na respect na mĩario. Kendĩkie, twagũthikĩrĩria ũkirĩte. Ndũngĩaria atĩ rĩu Twagũthikĩrĩria tũkirĩte. ũnyararithie kĩng'ang'a-inĩ. Amba ũtige. Ndĩrenda It is kuga not atĩrĩrĩ, no, acceptable. wewe Gĩa na Meru, na decorum, ciugo icio gĩa ciĩ na haha cierwo decorum, atĩrĩrĩ, gĩa na decorum. Atĩ Ndauga ona ũngĩheo mirioni mirioni 3 no 3 rĩ, ndware kanitha. mirioni 3 no warie cio tarĩ ũhoro wa ndururu. Ingĩgĩtwara kanitha kĩrĩ mbia nyingĩ mũno. Mirioni 3 ti ndururu. Nĩ Nyambe mbia njuge nyingĩ ũguo. na Ũndũ no wa ndware kerĩ, kanitha kĩbĩbĩri. nĩ ndĩrenda andũ aya matwĩre Ndauga atĩrĩrĩ, iroretio Wanjikũ. Migori. Andũ aya ndĩrenda matwĩre atĩrĩrĩ, No twagiu kana na gĩtĩ gĩa decorum. chairman nĩ powerful. Nĩngũkũhe gakĩrĩa. Twagiu na decorum. Kana gĩtĩ gĩa chairman, atĩrĩrĩ, ndahenania atĩrĩrĩ, nĩguo auga kana tiguo auga ũhoro wa ciringi, atĩ ona angĩkorwo nĩ mirioni 3 nĩ egũtwara kanitha, eci nĩ ciringi 2 icio ti ciringi 2. Mirioni 3 nĩ mbeca nyingĩ by all standards. Mirioni 3 nĩ mbeca Icio nyingĩ ikĩroretio tũtingĩciarĩria Migori ũguo. ciakwa. Number two, andũ aya matwĩre atĩrĩrĩ, kana gĩtĩ gĩa chairman nĩ powerful kana ti powerful, kana kĩ wĩra kĩrutaga kana gĩtirĩ. Angĩkorwo nĩ kĩrĩ wĩra kĩrutaga rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũrango anjĩre atĩrĩrĩ, ũmũhe kanya ndarĩkia kũũria nĩ ekwandĩka bill ya macani rĩ, ĩrokire ĩna 2%. Arenda gũtwĩra atĩ ũhoro ũcio ũrahĩtũkĩirio on the floor of the house, na angĩkorwo ũrahĩtũkĩirio on the floor of the house na kamĩtĩ nĩ yaugĩte ĩkoe 1%, nĩ gũkĩonania kamĩtĩ ndĩrĩ kĩ, ndĩrĩ hinya, ĩtiguo? Na angĩkorwo nĩ ĩrĩ hinya rĩ, nĩ mangĩracenjetie. Number two, rĩu wĩ kamĩtĩ-inĩ ya itũ ya ngirigaca, na tũgũkĩmĩthũrima na tũgũthondeka kũrĩa gwĩkĩte atĩa, kũrĩa kũrarĩhagio levy, kũrĩa kũratuĩkĩte mũrĩmi wa macani arĩhae levy na maũndũ marĩa mangĩ. Ũhoro wa gatatũ, namba 3, ũmenye county tũkĩarĩria ũhoro wa kahũa, ũmenye rĩu thaa ici tũkĩrĩtwo nĩ county ya Kericho, tũkahetwo nĩ county ya Bungoma, tũkahetwo tũgatigwo nĩ county ya Trans Nzoia ũhoro wa quantity ya kahũa ĩrĩa mararuta. County icio rĩu cina kahũa kaingĩ gũkĩra gũtũkĩra na gũkũ. Rĩu ithuĩ haha Kiambu tũroretie na kũrĩa Murang'a na Kirinyaga. Ũngĩrora earnings ya last year, nĩ ũkuona county icio ciana gũkũ. Koguo tũtingĩaria ũhoro wa kahũa tuge atĩ kahũa nĩ ka mũgĩkũyũ e wika, the same way tũtangĩaria ũhoro wa macani tuge nĩ macani ma mũgĩkũyũ e wika, tondũ kũrĩ west of Rift ona gũtuĩka macani mau nĩ magunaga mũgĩkũyũ mũingĩ mũno. Namba 3, ndaigua Mũrango akĩaria ũhoro wa KTDA, KTDA, na ndaigua akĩ insinuate atĩ ma band Maratathi nĩ board, atĩ ma band board. Ĩĩ, Number two, na unyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, KTDA ti organization ya thirikari, na kĩrĩa tweheririe na nĩkĩo ũndũ wa mbere, tondũ kĩrĩa kĩratũma andũ amwe na macenjio kamĩtĩ-inĩ icio nĩ maũndũ marĩa mekĩte industry-inĩ ya macani, tondũ macani twameheririe thirikari-inĩ mwaka wa 2000 nigetha twehererie influence ya politicians arĩa me mbunge na kamĩtĩ icio, tondũ nĩcio ciũkaga gũthondeka mawatho na ikarehe madirector marĩa matagĩrĩire. Kuma rĩrĩa twekire reforms, mũrĩmi akĩoya macani make, niguo wonete bei ya macani yũkĩte yambatĩte kuma mwaka wa 2021 nginya thaa ici 2024, tũrorete 2025. Na andũ arĩa maraturwo nĩ ũhoro ũcio a mũrango-rĩ, nĩo mararĩ gũkũ mathondekete ũrĩa atĩ megũcenjia MS Management Services, makamĩoya makamĩ e chairman wa ngirigaca KTDA Management Services ĩkĩoywo. Thikĩrĩria, reke thikĩrĩria gaka yambe ngũrethere. Ĩkĩoywo Karĩkia. billion 24 cia arĩmi ikĩoywo, mainvestĩte kuma mĩhuko yao, ikĩoywo ikĩnengerwo oki andũ matoĩkaine, e chairman wa ngirigaca. Ũrĩkũ? Haha. Ũndũ wa mbere, reke njuge atĩrĩrĩ, Kagombe, na nĩ ũkwenda ũrore andũ arĩa mathianagia na president mũno, ũrore Waruke, mũndũ ũgetwo mĩaka 70 makĩaria, tondũ ũrĩa mũndũ akoragwo agĩka kũrĩa nja nĩ raithi mũno ũmenye kana no arie ma kana no akorwo akĩbenania. Mũrore arĩa metagwo Makimboreki ũrĩa mekire, akina Didmus Barasa ũrĩa mekire, ona Kagombe ũyũ ena cira igoti-inĩ. Wamenya andũ acio nĩ andũ mata mũcio nĩ mũndũ atenakua rĩtwa nĩ mũciĩ akũrũgama kĩng'ang'a-inĩ kwaria ndeto iria aria atekũmenya. Kagombe uga atĩrĩrĩ, mambire kũthengia mawatho thĩinĩ wa parliament, thĩinĩ wa mbunge, nĩketha politician matigakorwo makĩingĩra KTDA. Kagombe akathurwo e mumbunge wa Gatundu South kithurano gigoka kia director wa macani wa Theta na Ndarugu akathii oku na mbiri arongania kuu agetia ringi gucoka oke itindi iyo uguo ni kuga tondu ni kwathengirio mwena o mateingirira ri aketha nafasi kwathirira andu mangirugamirira kithii akorwo ni MP na ni director wa ithe no wone kinde director warutite bonus meitaya meiteri Kagombe mbere ogereti kuigirira andu maundu ri ndakwira ni wega watho uria uthondekagwo ni uwi thiini wa watho woka thiini wa floor ya Senate ni ugukuona private amendment no thi urore no wa muvire amendment iyo ka wa South Rift iyo. Secondly, uge wa kunjira uboro wa management services ya athengiro ndi chairman ri we u board member ri uge kana ni ndi board member no na we u director u director ni ndatukire director mweri wa mugwanja ndi undu kwaragia no ri ngwa nikio ndirakwira Kagombe utige kwaria ekoni maundu makwa tugukite kwaria ekoni maundu makwa turenda kwaririria ni uria ekoni horo wakwa muragwenda kwaririria uthondeke motion ya ku discuss ni na nigukwelethera na muke muri tuke turiere twariririe icio no nigukwira atiriri ndugutwaniria guku senator no riu murenda kwa senator Kagombe wawe no nginya ndikie kwaria tondu Kagombe horera Kagombe githe ndirakuhe right of reply ona ni wamubea right of reply ni gurikia arikitie ndi wa no nginya reke njokie horo tondu ndicoke tondu urauga horo wa guthurwo ni ndi murimi nawe ti murimi wa macani na ngorwo ni murimi wa macani ni ari kuria twaraga macani make Kagombe na Murango horerai horerai no ureke ndikiwa weru na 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 Kagombe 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 reke reke tuthondeke mawatho nurigua horera horera Murango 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 horera komiti mari eri Murango horera ahorera Kagombe reke Murango arie nawe ukiaria Murango ndekwaria kihoto ni atiriri wa weru ngirikiriria ona akiaria tiguo rugari akiaria ni ndekwaragia in fact ni wabe aritire ndurigua ngimukayakaia na mitugiro ni agirwo ni kuthira wa weru ĩ ndari nduga ni ndi chairman ya ndirari kuo na ni oĩ wega korwo ni mbilu yoka tigo guo araria ũhoro wa atĩ kuona mbilu anga ni kuo aretua ni araberia gũtuma mũno ciugo cia mabeni atĩ mbilu yabĩtũka thĩinĩ wa kamĩtĩ ya woka amendments ya kamĩtĩ ona rĩu angĩenda Hansard-inĩ nĩ ekũrorana no nĩ ũrĩa gũtariĩ angiugaga kũna management services kũ million 24 ona ndĩingĩrua aba tondũ architect mũnene na no njurie Kagombe akiaria eke ati architect munene wa maundu acio mothe marekwo ni akagombe aya muthenya utekunene ri ugitiriha ingirikia ri marokire maratharuria mbondi tenda ya mbere gukanja irari ya fertilizer matekwenda kumenya fertilizer rokaga ri ni gucererwo kana iticererwo koguo kiria giatumaga andu amwe macoke kuu ri ni kurora nda ciao no mundu ambiria gutuma aya take nyambe ngwerethere tondu mundu ucio araria ta mundu utarĩ na mbutia ona ng'arithia na nindekerio na ndimucikithie ngiti wakorwo ni kwaria gukie twari gukie wa weru aya thikiriria ni wega muno reke aya marikia mukwamba na inyuĩ tucire na inyuĩ wega muno na gitio kinene wega muno wa weru gukorwo na wĩigĩrĩrĩki maundu mau mothe chairman araria auge kana nĩ ũrarĩ chairman wa Agriculture Senate kana ti urari ucio ni undu wa mbere undu wa keri tenda ya fertilizer ya macani ri i advertised ni board ya KTDA na no ya kanjire na eke advertise ringi na ikahingwo muthenya wa keri agonenda Murango agonenda gwikira tenda ri athie acokie muthenya wa keri mathura undu wa gatatu undu wa gatatu uhoro wa guthurwo KTDA ri uthuragwo tondu wi murimi na tondu wi mukuria na ni kundu kuu thiete kurora macani makwa ti macani ma bururi makwa maria ni maga na iyo ni ta kambuni koguo ndunginjira atiri tondu nginya andu aria we mwene ri tondu muhuri wa biacara ri ni aria ahinga biacara tondu na ni mukuria wa macani ni arigirwo kure kamiti-ini ya agriculture tondu ni ari nyamu ya macani it is not koguo ri nyambe njuge maundu maya ngũragia kiuria kiuria kiria ngũrĩtie nĩ gĩkĩ chairman wa kamiti ni ari hinya kana ndari kiuria kiu nikio ndĩrenda menye tondu thĩinĩ wa committee thĩinĩ wa committee rĩ nĩ arĩ hinya thĩinĩ wa senate kana thĩinĩ wa bunge nĩ arĩ hinya kana ndarĩ angĩkorwo nĩ arĩ rĩ atwĩre kũrathire ũguo e hau atĩa na angĩkorwo ndarĩ rĩ atwĩre atinda akĩnegenio nĩ kĩrĩko tinda yake arahang'ĩra na nĩ nda yake nĩ mũcara wake ũrĩa akaheo Kagombe na Kamau Kagombe na Kamau horera horera ni senator rĩ anjĩre atĩrĩrĩ the floor house ni chairman kana ni speaker ndũrĩ maũndũ mabuku arĩ ũndũ rĩrĩ no nginya twaro boarding maũndũ ona microphone cianyu nĩ ciamba kũhorio rĩu twĩ kĩharo na senator Tabitha na mheshimiwa wa Mũhĩa tondũ kuoneka atĩrĩrĩ Aya nĩ ta andũ ndi Tiga kwaria ndeto citũ na warie ciaku. Ona reke ndĩcitige. Tigana nacio. Tondũ icio ona no itũme mũndũ aume Tigana haha. nacio Muhesh, tigana nacio. Arĩria ũĩ. Ona nĩ cirandi niĩ nĩ itarakĩnyitwo ũrĩa Tigana marauga. nacio, tigana nacio They are Muhesh. confusing my ears. Ĩĩ, tigana nacio. Rĩu ĩ nguaga atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ kerirwo we unity ya andũ arĩa angĩ. Mwagutuĩka Gĩkũyũ nĩkĩo gĩtarĩ na unity. And it is true. Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩagĩa na unity. Gĩtirĩragĩra mũndũ wao na gũtirĩ kĩnyitanaga nĩ ũndũ wa mũndũ. Gũtirĩ kĩnyitanaga nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũndũ. No aya no makome bara, aya no nginya meke atĩa? Mathiĩ marege kũrĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wao mangĩigua nĩ ahutio. Ithuĩ nĩ gũkena tũkena, tũkenaga. Niĩ ndanakorwo hau, ndanakorwo kariko-inĩ kau. Ũkona andũ aitũ na tio maranjarĩria. Arĩa maranjarĩria nĩ andũ arĩkũ? Andũ angĩ. Nĩ arĩa angĩ. Koguo nguga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda tũmenye. Tũmenye tũranie atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kabira iria ikorwo inyitanĩte na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhugaga tũrĩ aingĩ na tũtirĩ tũnyitanaga. Perfect. Muhesh. Thank you. Na ngugĩte hau kabere nĩ wega ndereti ĩkagĩa na kĩndũ twĩtaga decorum. Mũndũ agatiga kũmisquote ũrĩa ũngĩ o aikaire thĩ haha. Tondũ ta rĩu Kagombe auga itĩ icio itirĩ bata. Acoka auga nĩ irĩ bata, ndarigwo akorwo itirĩ bata, cirakĩeheranio nĩ ciakĩ. Kĩũria ndoria. No rĩu Ndauga point twĩrwo. ĩmwe, Oria, Ndoria, ndauga twĩrwo kana ciĩ bata. Horera, reke Wamũhe acokie. Reply Reke yakwa Wamũhe to him nĩ acokie. atĩrĩrĩ, actually reply nĩ gũ correct nĩgetha Wanjikũ ũrĩa ũrerorera rĩ atige kũnyita na njĩra ĩyo Kagombe arenda gũtua atĩ kuga mirioni 3 ti mbia nyingĩ. Ngwenda we calculator akorwo mekweheria chairs 15, assuming nĩ o chair agũkorwo akĩa nĩ mirioni 3, icio nĩ mirioni 45. Point yakwa Kagombe ũtige kũmisquote nĩ atĩ mirioni 45 cigũthiaga kĩrĩma no mwacioya mwaciroria Gĩthumo. Ĩyo nĩyo point yakwa na ũkururĩre. Ngĩehera point-inĩ ĩyo ĩngĩ na ngwĩciria nĩkĩo Kagombe ararũga tondũ matiendaga kũigua handũ tugaga Agĩkũyũ magitanĩre, na nĩ tũkenete mũno tondũ rĩu Gachagua arera andũ aitũ nĩ tũnyitanei. Hĩndĩ yothe twanakorwo hamwe twanahota mbara, no hĩndĩ yothe twananyagania tũtianahota kũrũngĩrĩria rũrĩrĩ. Koguo rĩu ũmũthĩ Gachagua arathiĩ akĩraga andũ nĩ tũikarei hamwe, andũ aitũ nĩ tũikarei hamwe. Ona aya mamũingatire kana makorirwo makĩona hatarĩ bata wa kũgitĩra mũndũ wao, onao tũramera nĩ tũikarei hamwe, na nĩkĩo tũramera ona itĩ ici gwa kahinda gaka ona ithuĩ tũkĩeherio nĩ macigitĩre icoke o kĩrĩma nĩgetha mirioni icio 3 ithiage o kĩrĩma. No, Senator ndona wa lean forward tũrenda gũcokia. Reke twambe tũ deal na nĩ mwarangia, so reke Aca, ngwendaga o hanini. Niwe niwe niwe. Ya, ngwendaga o hanini kuga atĩrĩrĩ, unity ĩno rĩ, na ndiendaga kwaria mũno tondũ nĩ njũĩ rĩu thaa ici twĩna kwĩna mũtongoria ũrĩa ũrakĩrwo nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hakikice atĩrĩrĩ, unity ĩyo rĩ ĩkuonekana actions. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ, kũrĩ andũ ũmũthĩ ũyũ as we speak matangĩinũka kwao mĩciĩ, matangĩthiĩ kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ, nĩ ũrĩa marathiĩ makĩmahũraga aya aya gũtũra hau. Na ũngĩrora kabira iria ingĩ kũrĩa twathire makĩruta makĩ impeach, nĩ mateke impeach Gachagua marĩ othe, nĩ matiokire mandũ magana maigana, mwarĩ magana maigana, mwa No impeach andũ tuite. 44 mataimpeachire Gachagua. Koguo mwarĩ kĩndũ nĩ aingĩ kũrĩa kwao rĩ, nĩ marathiĩ gũka kũ this campaign for the each other tondũ Gachagua ndarĩ wao. Good. Rĩu nĩ wakĩona rĩu tũrathiĩ o tũkĩseparataga o tũgĩkĩraga mĩhaka mĩkuru o tũkiuga nĩ unity tũrarehe. Andũ aya magatũthekerera. Andũ aya nĩ gũtũthekerera maratũka atĩa? Maratũthekerera. Ũmũthĩ ingĩthiĩ na ndĩ. Ũmũthĩ ingĩthiĩ na ndĩ. Tũgĩthiĩ mburĩki. Ngũthiĩ na ndĩ rĩ. Aca, ngĩthiĩ na ndĩ rĩ. Ngĩthiĩ na ndĩ kaũntĩ Okaũndũ rĩ. kau kanini Wanyambura. Tareke nyambe ndĩkie, tareke nyambe ndĩkie. Reke Wamũhe, reke wa No ngwendaga kũrĩkia, wa kwamba Ona no kũrĩkia. point ĩyo yake nguongerera no kũmũbuild yaku guo arauga andũ no maratũranio. Ũmũthĩ Gachagua auma Meru akĩra andũ a Meru Mathakarua Martha Koome arorete gũikio nja. Koguo tũgakĩona hatari tondũ nĩ gũkiuga Gachagua akeherio, Martha akeherio, Wanjikũ akeherio, Mũrango akeherio, na nĩ twakĩheanire kura. Bas, ndagĩka ciake nĩ ciru nĩ cia balance. Mũrango na Kagombe. No rĩu tũtikoneke. Tũgũcoka kĩharo, horera. No nĩ thutha wa rĩrĩ. Reke twambe turehe ndereti ĩyo tũrageria kũrehe yo No ũthii wa nĩ- na no mbere nĩ nĩngũkorwo wa kĩrĩma-inĩ mbere. rĩ. Reke tũmĩrehe Nĩngũkorwo wa nĩgetha mbere. rĩu ĩtwathĩrĩrie gũcokereka rĩu rĩngĩ wona Nĩkũrĩkia twathomerwo point matemo yakwa. ma mohoro nĩ wakanda Nĩguo wa Njũkĩ. No mwarie. ĩno nĩyo mĩario ya ũthii wa na mbere Ũrambaria ĩrĩa kwaria ĩrarĩ ciene. gatũrũ-inĩ ga kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire. Stop advertising what we should do, we will do, we have done, and rather put yourself to get people, resources, experts, and we have great capacity even in our leadership in government that they can deliver. Kuita serikali kama advertising agency ni kupotosha wananchi. Hata kule Amerikani lazima Trump aeleze watu wake anataka kufanya nini. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako, linda mioyo yetu, kwa sababu sometimes it's very difficult when you rattle people not to answer you back. Good. Nĩ twacoka ndĩratheka nĩ tondũ wa ũrĩa ndereti hiũhire ona twĩ mburĩki na ndĩracaria ndũmĩrĩri ndona haha ya mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Njoroge wa Trocadero ũyũ akoragwo Naikuru. Oiga atĩ nĩ arakenio mũno nĩ atumia ũmũthĩ, arũme anga nĩ mahiũhire mũno. Thank you. Nĩ twaigua mĩario ya Archbishop Muheria. Nĩ ha thirikari ĩhana ta ĩtaraiguana na mũingĩ. Kagombe, kwĩna tabarĩra cia ũthii wa na mbere iraiguĩkana matũra-inĩ kana no ciĩranĩro cirathiĩ na mbere na kũrutwo cia ciĩranĩro igũrũ rĩa ciĩranĩro na tabarĩra itironekana. Kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere matũra-inĩ? Ũngĩenda rĩu ũngĩenda gũcambia kĩndũ gũtirĩ ũndũ ũtangiuga, tondũ ona korwo gũtirĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia national government rĩ, at least kwĩna tabarĩra cia CDF, for instance. Number two, gũtirĩ mũndũ umĩte ũgeni gũkũ ũtoĩ, na mũndũ ũrĩa watwĩrire kiugo kĩu wa mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩtwĩra twakorire thirikari makũmbĩ me mabore, na tondũ ndirĩ mũndũ ũhenanagia nĩ truthful man, ndigwĩciria he ũndũ ũcenjetie kuma hau. Koguo angĩkorwo we nĩ atwĩrire thirikari ndĩarĩ na mbeca rĩ, then we would understand that at least nĩtũrahota kũrĩha mathirĩ, na agatwĩra twĩra thirikari nĩ ĩrahotire kuona debt ciayo, na agĩtwĩra atĩ ciringi 7 he ciringi 10 cithiaga kũrĩha mathirĩ, na ici ingĩ igoka ikarĩha ikarĩha kĩndũ gĩgwĩtwo recurrent expenditure na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ wega tũkorwo twĩ hamwe, twambe tũheane ũhoro na ũigĩrĩrĩku. Tuge angĩkorwo kwĩna maendeleo rĩ, na angĩkorwo gũtirĩ na maendeleo rĩ, gĩtũmi gĩa gũkorwo gũtarĩ na maendeleo marathiĩ na mbere nĩkĩ? Ta rĩu tũrarĩ na barabara cia Mau Mau na ikoretwo ikwamĩte, no nĩ ĩragĩkwamũkire mwaka ũyũ, mweri rĩu ũyũ tũranjĩrĩirie mweri wa kerĩ, na ta rĩu gwakwa kwĩna contractor nĩ ndonire nĩ yacokire China Bridge and China Bridge nĩ yacokire barabara kuma kũrĩa Rari okĩte ũguo mwena wa Wangũi okĩte kumĩra haha Theta. Koguo rĩ, nĩ tũrona maendeleo makĩanjia gwĩka atĩa, kwanjia information development nĩ ĩranjia gũkunũka rĩu, na nĩ tũĩ gĩtũmi, na tũngĩtua tũtuĩke tũkorwo andũ serious, mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ tũtigae hingo ciothe gũ politicize maũndũ mothe rĩ, andũ aya othe me haha rĩ maragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ rĩ, mwaka wa 2022, mwaka wa 2023 nĩ moĩ, na nĩ maũndũ marĩtie, gũtirĩ mũndũ ũtarĩtie ũhoro ũcio haha, gũtirĩ mũndũ ũtangĩruta video yake akĩaria ũhoro wa ũrĩa twakorire thirikari ĩbore. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, kaũndũ ka mũico kauma na hau mbere, Wanjikũ aratwĩra ũhoro wa ũrĩa tũraingatire Rigathĩ, na Wanjikũ niĩ ndamuonire Gatũndũ agĩtwĩra atĩ Uhuru maliza yako uende. O aya no maratũingatĩire Uhuru witũ na matharau mũno, na marathiĩ maramũiyĩra mbũri. Na nĩkĩo mweri 13 marauga atĩ nĩmaroka gũcokia mbũri kũrĩa Gatũndũ iria maiyĩte, atĩ nĩmaretĩkĩrire nĩmaiyire na nĩmakarehe mbũri. Na ũcio nĩ Uhuru witũ na nĩ Mũgĩkũyũ witũ, na he harĩa twĩraga rĩu tũthiĩ na gacĩra karĩa. O acio o no o mokire kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ, kũrĩa gathara-inĩ, makiuga nĩ mũici, nĩ arahinyĩrĩirie andũ, kĩng'ang'a-inĩ kĩihũrĩte andũ. Koguo tuge atĩrĩrĩ, there is nothing unique, gũtirĩ ũndũ unique ũrathiĩ na mbere, ũguo nĩguo makoretwo mahana, na ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ ũrĩa akoretwo ahana. Senator Mũrango. Undu wa mbere ngwamba njoki ngwamba kuthiria kaundu njuge na no wega tondu twaririe na mheshimiwa Kagombe ni ekuritie uboro wa chairman njuge ni uboro wa na kiuria kiu ni egwicokeirie tondu ni ugire ona park mari na mundu etagwo Mbadi na nginya riu matichia na gutiwe wira matararuta uguo ni kuga bau bange kububathagira ni undu wa position iyo akienda kunjikia bandu ekendaga kunjikia no batingikiboteka undu wa keri nyende ndimwire thiini wa wakinya thiini wa committee ri chairman ni akoragwo akiofficiate micemanio no gwakinya thiini wa mbunge ri chairman akoragwo e senator mundu uria akoragwo arugamiria kuu ni mundu etagwo speaker gwiciria kau ni kaundu keru gwiciria no ndikimutaria no hau nitumire aya nitugikiumire ni sawa njuge undu ukoni ni ngwaria uboro wa Kirinyaga tondu nikuo ndindaga na njuge no wega gukirwo kuona maendeleo marathi na mbere aria marero ni marathi na mbere No agĩkorwo nĩ ta rĩu mau mau loans ithuĩ itiatukinyeire Kirinyaga, ithuĩ itiatukinyeire andũ a Embu na itiakinyeire andũ a Meru. Koguo gũkĩaria ũhoro wa mau mau loans rĩ, gwitũ itĩkuo. No barabara ya kuma kũndũ gwĩtagwo Kagumo varia Inoe factory kuthii nginya mutitu, president riria okire akianirira na chairman wa barabara umite Kirinyaga, yakirwo mwena wake tondu ni kurika yarikaga iragite ikithenga. President ugumire Kagumo iragite ikithie barabara uria yetagwo mucibi wa Gicugu kinya umuthi uturuga utiri wathi na mbere ni warugamire. Barabara irathi na mbere no ĩrĩa yarĩ ya kũndũ gwĩtagwo PI na yathiaga ona mbere ona bingo yengi kũ yatigarĩte kũu nĩ kuo ona at least kuona activity ithiĩte gũkũ njĩra ndindirũku. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ, andũ mĩrĩgĩrĩro ĩrĩa marĩ nayo kuona wĩra ũkĩrutwo na haraka ĩrĩa yarĩ na ririkana tugaga tuiga Bibilia thĩ ndukũ igana rĩu tũkorwo twĩkĩte ona nona na ngĩrĩkĩrĩria ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, but Kagombe arakiuga ũndũ factual waumĩrire thirikari ĩno ĩkĩingĩra wabici-inĩ atĩ mwakorire makũmbĩ matarĩ kĩndũ. Ũguo he matanya na rĩu he kũhingia matanya na hagwatabataraga mbeca iria twerirwo citirĩ kuo na twerirwo nĩ Rigathĩ Gachagua. No atĩrĩrĩ wayo ũrĩa Kagombe atena kwĩra atĩrĩrĩ, kuma twakora makũmbĩ matarĩ kĩndũ rĩ, tũkombete mbeca cigana ta thirikari, tondũ kuga ikombe rĩtiarĩ na kĩndũ ti kuga rĩtingĩgĩa kĩndũ. Twaingĩra ũguo thirikari wa mbere twambĩrĩirie gũkomba na tũrakomba nginya makĩria ũrĩa Uhuru Kenyatta wa akombaga bingo ĩyo. Second rĩu ũngĩrora magoti ĩrĩa mararĩhwo ona Kagombe nĩ arĩhaga SHA tani ngiri. Werwo nĩte kwaria rĩ, werwo nĩte kwaria ona na ndikwenda njarie rĩ, toria kĩũria kĩu we mwene toria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrĩa bũrũri ũkombaga rĩ. Thikĩrĩria tu ũrĩa ndĩrakwĩra. Tondũ we nĩwe thikĩrĩria tu. Horera tu. Horera tu, horera tu ũrĩa Kamau ahorera. Ĩĩ ndĩraria akĩaria no maũndũ amwe nĩ magĩrĩirwo ona gũtwarĩrwo boarding. Reke njarie ũrĩa na Kagombe nĩ arenda kũndakaria. Niĩ ndĩrakira na ngamũhe gĩtĩo. Ndũkarakare. Na ngamũhe gĩtĩo. Koguo ngĩaria onake kidogo nĩ akire onake. Ũrĩa ũkwaria Kagombe niĩ ndĩgũcokeria gatagatĩ. Ndĩrenda gũkũ interrupt. Na agacoka agathũkia nginya flow of thought. Na nĩ ũmenyaga makoragwo he chorus. Makũthũkia ũrĩa mũndũ arenda kuuga. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ. Ona kĩndũ gĩgwĩtwo magoti ĩrĩa tũrarĩba wa ndagĩka ĩno rĩ, twambĩrĩrie na maũndũ very basic. Andũ nĩ maranegena nĩ ũndũ wa SHA na SHIF. Nĩguo? Niĩ nĩ ndinagio mbia mweri, gũtirĩ mbunge atatinagio na andũ arĩa mothe mandĩke. Nĩ wanyita? No wathi thĩinĩ wa matungata arĩa marabanwo mo thibitarĩ rĩ, ũkona matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ twathengire kuma kũu NHIF. Ũrenda kuga ona mbeca iria tũratinio magoti iria ingĩrwo ikũmbĩ rĩrĩa twakorirĩte kĩndũ mĩaka ĩrĩ na nuthu kuma bingo ĩrĩa twathurirwo. Ndĩrenda tũigananie ũguo. Senda Tabitha. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twaingĩrire ĩyo 2022 2022 kĩrĩa August na nginya rĩu rĩu nĩ tuge nĩ mĩaka ĩrĩ na nuthu, ũrĩa twaingĩrire tiguo rĩu tũhuana. Kũrĩ maũndũ mekĩkĩte. Ta rĩu ũngĩrora dola twamĩkorire 1K 80 rĩu 120 kĩndũ. Ũngĩtara maguta twakora mekĩ me igana rĩa 80 o kũu ningĩ nĩ macokete thĩ nĩ ũrona. Mũtu nĩ ũririkana wakorirwo magananga maigana rĩu thaa ici nĩ wona. Kũrĩ o kaũndũ konekekĩkĩte no nĩ tuge Wanjikũ expectation ciake rĩ tũtirĩ tũrahota gwĩka atĩa gũkinyĩria ũrĩa expectaga twĩke. Rĩu koguo mũndũ wothe nĩ aramenya no nginya erutanĩrie nĩguo gũtigĩrĩra nĩ gwekĩka atĩa wawerũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twa meet Wanjikũ's expectation. Tondũ twarega kũ meet Wanjikũ's expectation ithuothe tũkainũka mũciĩ. Wanjikũ. Nĩ ũhoro wa kĩeha kuona Bishop Mũheria akiuga ciĩranĩro ici nĩ ithire mũno akombanĩrwo nĩ mbaruya ici tondũ ndona speaker akiuga we Bishop ĩka ũũ, ndona Mudavadi akiuga ĩka ũũ. Ndikĩũĩ hihi kana no katero ĩrĩa Mheshimiwa Ruto kana President Ruto arageria o kũmenithania andũ aitũ kũrĩ kabira ciothe. No Waweru niĩ ngwenda twarie na calculator na nĩ njũĩ thimũ yaku ĩna calculator. Mheshimiwa Alice nĩwe ũrũgamĩrĩire nyũmba na iyo arĩ TV-inĩ ĩmwe nderoreire ũtukũ akiuga marongania ta birioni 6. Birioni 6 ũngĩ multiply na mĩeri 24 nĩ kuga thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ yũnganĩtie birioni 144. Araugire nyũmba iria egũkorwo erĩgĩrĩire kũririci nĩ nyũmba 4,000. Katwanjire kuoya mbeca mweri Assuming wena. 4,000 ũngĩ multiply na mirioni 2 ũhete nyũmba ĩyo o nyũmba mirioni 2 nĩ birioni 8. Ũguo nĩ kuga mbeca iria tũnganĩtie cikĩtio treasury board na ikongania interest, tũtihotete kuona mbeca icio igĩtwarwo thibitarĩ nĩgetha SHA ĩrute, ikĩheo ciana HELB nĩgetha ciana ithiĩ na mbere na cukuru, ikĩheo capitation nĩgetha arimũ matige gũthĩnĩka matarĩ na mbe. Koguo niĩ ngĩaria ũhoro wa Nyandarua ingiuga wĩra ũrĩa ũtarĩ mũrute twĩrĩirwo nĩ thirikari no tũtindire kĩrĩrĩmbĩ nginya rũciũ. Kĩũria gĩakwa Tondũ kiuma ta kĩu- kĩũria gĩakwa kiuma bara kĩu cia Kagombe Mau Mau, uma nakĩo. Kaĩ bara mbeca cia cia Mau Mau ĩmwe yumĩte Njabini ĩgathiĩ Kĩnyona, matinga marĩ o hau kuma o harĩa matigirwo, kuma Magumu ĩgathiĩ Thĩka, kuma kũrĩa No- no Ndũnyũ harĩ ũndũ Njerũ ũmwe ndĩrenda ĩgathiĩ nginya kũrĩa Tetu, na ĩrĩa yagĩta Ndũnyũ Njerũ yalaunchirwo maita merĩ nĩ Tondũ president na rĩrĩ. alaunchi matinga makĩroka gũthiĩ, matinga marĩ o hau makĩhara. Rĩra rĩrĩ. Reke njoke Werũ tu tige- one minute. Reke tũrĩkĩrie rĩrĩ, reke tũrĩkĩrie haha tũke round ici second icio nini, ndagĩka icio igĩrĩ twatigaria rĩ, tũrĩkĩrĩrie kĩrĩa wĩnakĩo na baiti ĩno ya yo yuma ũmũthĩ kũrĩa Meru. Tunakwambia rais, wewe panga jama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome. Good. Tukoretwo tukiuga andũ angĩ nĩ marahurutĩra ndarama cia mbara, kwĩra mũndũ ndakanakinyange gũkũ ti mbara, tũgĩcira wa mwega ta wa mũru tũkĩrĩkia. Tũrarĩkia biũ. Ĩ Haya, wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ, president arauga andũ magũithe siasa na nĩwe ũratongoria. Ngwĩciria nĩwe ũkoragwo ngari igũrũ, na onake tuonete akĩhurutĩra mbara akiuga nginya kabira ĩngĩ ĩtũrĩte yathanĩte na ndĩkanathana. Koguo rĩ, ũrĩa Gachagua arageria kwĩra andũ a Meru nĩ atĩ ona inyuĩ nĩ mwaikiri kura, Martha Koome akĩheo gĩtĩ based on your votes. Koguo rĩu angĩkĩingatwo president angĩũka rĩ, mwagĩrĩire ona inyuĩ mũmwĩre face to face. No thirikari ĩno abduction nĩcio Bishop Muheri arauga cithire, promise of a promise nĩcio arauga cithire, watho wa boda boda ũmũthĩ boda boda marendwo mehererio wĩra, wĩra warehirwo nĩ Kibaki, kĩgeranio mũciari arendwo erĩhagĩre kĩgeranio na nĩ mbeca ona cia CDF itangĩruta wĩra ta ũcio. Koguo warora maũndũ marĩa mothe thirikari ya Kenya Kwanza ĩreka me upside down, na ithuĩ ta timu ya Rigathi tũracoka thutha na kwanjia nditi na kuga okoa payslip, tondũ thirikari ĩngĩ ĩngĩgoka ĩrĩa tũgakorwo thĩinĩ wayo, mũndũ wothe ũrarĩha igoti rĩa housing levy, tondũ housing levy ĩyo nĩtuonete nĩ biacara, payslip ĩyo nĩtũkeheria. Kagombe. Kagombe tũkĩrĩkia. Wa mbere mathabu mau ndaigua mekwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ makia mũno, tondũ wa mbere watho ũcio ũrahĩtũkire mwaka mũthiru mweri anga wa hakuhĩ mweri wa kenda nĩguo watho wa housing ũretĩkĩririo. Koguo mathabu mau ndaigua eka ma mĩeri 24 nĩ ndarigwo eka kuma rĩ. That's number one. Number two, no wega tũheane ũhoro ũyũ ũrĩa wĩ wa ma. Mbeca cia housing ikoragwo ci cia housing, na ndũngĩoya mbeca cia housing kĩgĩna kĩu uge atĩ wathiĩ kũrĩha arimũ, ndũngĩoya mbeca cia SHA ũthiĩ gwaka barabara nacio, and therefore na nĩcio kĩo cikoragwo ci fund a direct atĩ mbeca ciaku ciathiĩ NHIF nĩ cia, ciathiĩ SHIF nĩ cia SHIF, ciathiĩ NSSF nĩ cia NSSF, ciathiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ ciaku. That's number 3. Number 4, nĩ wega rĩrĩ tũkorwo na Ũkĩrĩkia. ũigĩrĩrĩki na tũtige gwĩciria, tũteithie andũ aitũ, tũtige gũcocera ngũĩ. Ngũĩ gũtirĩ handũ ĩgũteithia mũndũ, na ngũĩ tũtikũrĩa, na ngũĩ itikũtũrehera maendeleo. No horere ta mũrango. Mũrango nĩwe. Na nĩ ngwĩrĩtwo Reke, reke, mũrango, Na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ ati twaire mbũri. Wanjikũ, na Reke nĩ mũrango, Nyandarua Wanjikũ, tũrĩithagia. mũrango. No, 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 Aca, no, aca, no, no, Mũtiragera kũrĩkia aca, debate, ndũngĩkiuga reke atĩ ithuĩ mũrango, tũkĩrĩkie. aca, mũrango, mũrango. Ĩno Ĩni, mũrango no ũhece ndũkĩreke. kũrĩkia. Aca, kira, Wanjikũ, Wanjikũ reke njarie tondũ nĩ njũkire onani. Nyambe njuge ũndũ ũkoniĩ kwanja ũndũ ngurerwo atĩ mbeca, tondũ ndaigua mbeca ikĩrwo thaa cia housing onakorwo mathabu nĩ merwo mambĩrĩirie na aba thutha rĩ, kũrĩ ũndũ wa SHA tũngĩwĩnyitania tuoneke mbeca ici iratuĩka itingĩtwarwo mĩrandi ĩngĩ rĩ, no itwarwo mĩrandi ĩngĩ. Njũrie nĩkĩ wa werũ, niĩ nĩndatinio housing levy, mũgũnda nĩ wabĩirwo nĩ mĩgũnda yothe yabandirwo nĩ county, nyũmba ici ciakagwo, niĩ ndatinio mbia no ti ni ngagũra nyũmba nĩ kwenderio mũndũ ũngĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ housing levy ya ndatinio nĩ yathiĩ aka nyũmba rĩ, yenderio mũndũ ũngĩ areta mbia rĩ, kithe mbeca ici ciathiĩ fund-inĩ ya thirikari, ũguo nĩ kuga no cingĩrĩre mwena ũrĩa nithiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ ni gũtĩ bindi ngabeo nyũmba, gũtĩ nyũmba ndĩragũra kũrĩ arĩa marĩgũra. Ũcio nĩ ũndũ wa Okay, rĩkia, rĩkia. Rĩkia, rĩkia, rĩkia. Arĩ, nĩ ndagwĩtĩkĩria. Aca, rĩkia, rĩkia, rĩkia. Koguo ĩ, ngenda kuga werũ atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ũku na tũngĩra na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ priority citũ na kũrĩa mbeca iratwarwo. Ta rĩu just the other day nĩ ndĩronire mbeca itamburĩtĩtwo, mbeca iria iraboirwo cia kuma na nja cia gwaka mabarabara. Ndironire mbeca cia Kiambu kiasi, ndironire mbeca cia Kirinyaga kiasi, ndionete mbia cia Embu cia barabara, ndinona cia Meru na ndinona cia kundu kungi. Uguo ni turenda kuga atiriri, mbeca iria ivo ni ibeo priority na wira turutiro uria twereirwo. Mathina tutianerwo ni gugakorwo kuona mathina ni gurikorwo kuona ndui twerirwo ni turirutiro wira. Koguo mbeca iria cironganio ni iria ikuwira ni urutwo. Maendeleo ni moneke thi. Na mubuko mbeca i mubuko wa weru ri mwananchi wa kanitha kwirwo mwenewe ni ekumenya mbia ni iroka no riguo na mbia gutire mibuko-ini ni undu business ni ikuire na policy nyingi magoti maingi ni twagirwo ni kurorerwo. Senator Tiriha. No weru ni njirirwo ni tuire. Reke Senator Tirihe. Senator Tiriha. Muingi ugitwirorera uguo ri watutumire in the parliament tuthi to protect their interest. Mbeca ici irogotagwo ri ititwaragwo State House, ciukaga igathondekerwo budget ni National Assembly. Na nikio turauga atiriri ona ithuĩ Senator Murango no nginya tuhakikishe ona ithuĩ ni twa stand up to the National Assembly ni undu tuhuthire article kiria itagwo atĩa 249.3 ona ithuĩ tukorwo process-inĩ ya guthondeka budget ri tukorwo na ithuĩ twiho tondu niĩ nĩ ngũconoka ngĩũka kwaragia ĩ bara itirathondekwo ĩ anga no mbeca icio nĩ ndĩrahĩtũkirio ũguo thikĩrĩria nĩ ndĩrahĩtũkirio ũguo njoke njuge atĩrĩrĩ president ũrĩa njũĩ na ũrĩa njũĩ wa bũrũri tondũ nĩ power icio akĩhetwo ndũngĩmũgiria athi bũrũri kũndũ. Nĩigua rwĩmbo nĩ rwanjia gũthaka rĩu rĩ rĩu twauga atĩrĩ ithuĩ ta ambunge rĩ turugamire Wanjikũ kuhakikisha mbeca iria irarogotwo rĩ nĩ irarutwo wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Perfect. Tutiaga mbũri ũguo ndaigua nĩ twerwo nĩ twaire mbũri Nyandarua tũrĩithagia mbũri cia nuthu. Mbũri nĩ igacokio mweri 13 na mweri icio 13 arĩa magacokia mbũri rĩ Wanjikũ wa Mũhĩa, Kamau Mũrango, Tabitha Karanja na Gabriel Kagombe. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Regina Wanjikũ wa Mwaũra nĩ sore mũno nĩ kũiya ndagĩka ciaku. Andũ-inĩ ha Karo wa nyina wa Mbeici na Karo Maina gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Wa Weru wa Nyambura.